Nidakugeithia mwirori wa Kameme TV ni mwihoko wakwa no rari magukumia nijetago ngugu wa Karanja mubui wa bare ya marigo ndakunyita ugeni thiini wa tabara ya Kiigunyi kia wonjoria na ningi ni itanya riakwa no rathi na mbere ukoro kionjorithia jambani ndenyakagwo kanyoni karia gokiraga tene ko karia Kiigunyi kiria kinoru na ningi utamerithitie ndatiga kuhanda ni twako tukinyitanira ro ringi nigetha tuthome maundu ngurani megie kuonjorithia na tumenyera tungithi na mbere ko tugithika utonga witu tukiambire tafarina ni maingi tuguthathageire no reke tuko tukirora mamwe ma maria tukwambia namo tafarini tukiume-ini giki tukumurika itemi ria thirikari hari ukuria wa biacara iria nini nicio SMEs mwaki uhoyagwo kuria uri ni tuthome na nguthi witu wa kiwonjoria kwetukira thabari yake ya kuonjorithia ikereke-ini ria gatatu ria muthia turorora tungithaitira kimuhuko kuhiriria turungi ici na ingi nyingi ni amu Kiigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme riri ni kireka ria mbere ria tafarira itu ya Kiigunyi kia wonjoria ha tukunagia kwaya meatu kwanika ona ningi watho ya tugakuonera guthi na mbere kihuthira na igo ciothe ngwiraga no nginya uthi na mbere gukorwo ukigena ugira werekereire nigetha hote guthi na mbere ukoro kionjorithia muthenya umuthe ni ngwenda ukoro kinjitikire tuko tukiriria uhoro wigie biacara iria nini na biacara iria nini nicio cikoragwo cina andu ari ingi tondu kuringana na uthuthuria ni gicunjio kia 98 harĩ igana gia biacara iria ciothe cikoragwo thiini wa bũrũri wa Kenya na kuringana na uthuthuria ni ati gikundi iki gia biacara kihotete gukorwo gikuria utonga wa bũrũri na gicunjio kia 3 harĩ igana ikiringithania na ukurire wataritwo na gicunjio gia 6 turumenya harĩ igana ningi biacara ici nicio cikoragwo ciandikite andu ingi tondu cikoragwo na gicunjio kia 30 harĩ igana gia andikani aria makorwo mandikitwo iyo ni njira ya gukuonia ni ati biacara ici ni irakorwo cikiruta wira munene harĩ ukuria wa bũrũri korwo wanjitikiria ni ngwenda tuthina mboko tukiaraniria na no uthina mboko korwo kijaria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiringu kwetukira 21182 onigiro thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria undu othe ungenda gutwira kiuria giothe ungenda gukorwo gituria ni tugukorwo tugucokeria na njira yerekereire no ni mugukorwo ngere cia biacara muno no ndina mutaramu ule ukite nigetha akorwo agitwarĩria ciige biacara wi mwega ndi mwega muno wenda ugeithie mwirori wakwa mwirori twarĩaku ona ningi ni wega mwirori wira uria ukoragwo kiruta ni wega mwirori wa Kiigunyi kia wonjoria turi guku thiini wa mucii munene wa Nairobi njitagwo George wa Ciuri na ndi murugamiriri munene wa kambuni itagwo Optiven niwe kuga Optimizing Ventures na tukoragwo tukirora uhoro wa waki wa manyumba tukirora ati twikinye mwaka wa 2030 ni tugakorwo twakite nyumba 300,000 tugacoka tukarora uheani wa mawira ni tukorwo na kioneki ati mwaka wa 2030 tukorwo tugithondeka mawira 30,000 na ithu tuhana Optiven tuthia tukagura mugunda tukawekira mai twekira mabarabara tukautinangia tukenderia andu na tukamakira na tukenete tondu miaka 20 tukoretwo kuo thiini wa biacara na tukoretwo tukimenya ati arimi anini kana SMEs biacara ici nini ni ikoretwo ikinyita itemi nene muno thiini wa bũrũri wa Kenya na turakena tondu na thirikari ni ratucotheriria ni wega muno twakunyita ugeni thiini wa tabara ya muthenya umuthi ni njuni tugena kanya gukorwo tukiria ciige Optiven no muthenya umuthi jisikiria tukorwo tukiaria uhoro wigie biacara ici nini ici-ini kuni tureka kuona mutongoria wa bũrũri agitungana na ahuri biacara nini na ngwiciria rimwe ni ikinya rimwe mbere ria gutwarithia wonjoria wa bũrũri na Kenya ningi kuringana na itanya ria thirikari ni irageria gutigirira ati ni yakorwo ikihingura riera riega ria gutigira ati onjoria ni mahota gukorwo makionjoria na njira yerekereire kwi mundu uratwirorera ri ungimwira SMEs na githungu kana biacara ici nini ni kuga atia reke njuge hari erori aitu onjoria aya nini ya metagwo onjoria metagwo Wanjiku ni biacara iria nini itakiritie mbeca bilioni 1 ya Kenya na nikorwo ikionekana ati biacara ici kuri turia tunini muno twandikite mundu umwe kinya andu 10 na revenue yao kana mbeca ciao o mwaka ni 5,000 hari ingi cia gatagati ni ciitagwo small kana medium ni cikorwo igithondeka 5,000 kinya bilioni 5 hari ingi nene cithondeka kinya milioni 5 na ikandika kinya andu 100 uwe iko kambuni yaku ina andu 100 guthie na thi kana
ndekĩrĩtie milioni 5 harĩ mwaka nĩ kuonania we wĩ mũrĩmi mũnini wĩ mwonjoria ũretagwo Wanjikũ na nĩo tũrona onjoria nĩ waingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya nĩo tũrauga hakuhĩ gacunjĩ ka 98%. Na ngwĩciria rĩu nĩ ikinya rĩega mũno na gũkorwo gĩtũtarĩria tondũ kwĩna andũ angĩ marona me biacara nene na nĩmarĩkia kũmenya me biacara iria nini. Reke tũcirie o tũgũtũigua nĩ atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana nĩguo tuge nĩcio biacara icio. Reke twĩciũrie atĩrĩrĩ, biacara ici rĩ ciĩna ũhoti ũrĩkũ wa gũkorwo cigĩtwarithia ũkũri wa bũrũri wa Kenya? Reke njuge thĩinĩ wa andũ a Kenya nĩ andũ aruti wĩra mũno. Tugaga atĩ o mwaka nĩ makoragwo makĩregister biacara ici nini hakuhĩ 400,000 o mwaka. No tugacoka tugakorwo na kĩrĩro atĩ nyingĩ mũno nĩ ikuaga irĩ nini, na reke tuge atĩ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna biacara nyingĩ mũno itandĩkithĩtio. Mũndũ arutaga biacara no arutaga biacara hana George wa Ciuri handũ ha andĩkithie Optiven Limited, na biacara ici nini nĩ ikoretwo irĩ hakuhĩ milioni 6 iria mũndũ arahũra biacara no ndoĩkaine nĩ thirikari atĩ nĩ ahũra biacara, na iria ciandĩkithĩtio nĩ kĩndũ biacara 1.7 imwe gaturumo mũgwanja milioni iria cikoretwo kũrĩa thĩinĩ wa Sheria House, iria ikoretwo thĩinĩ wa Kenya Revenue Authority na nĩ nini mũno. Ũguo ũrendorera hau nĩ ũhũraga biacara na ndondĩkithĩtie no ũhote kwandĩkithia nĩgetha biacara ici handũ hatukorwo na biacara 1.7 million kana imwe gaturumo mũgwanja tukorwo tukiandĩkithia biacara ici ikinye ona milioni 7 nĩgetha twathiĩ kũrĩha igoti ndĩgũ support thirikari itũ, twathiĩ kũruta wĩra nĩ tũĩkaine tondũ ũkĩhũra biacara ũhana rĩtwa rĩaku hana Ngugi kana hana mũthikĩrĩria na ũrĩgĩcĩte biacara yaku we ũhanaga ta andũ erĩ, you are legal entity, nĩ ũkũhota gũthiĩ bengi ũnegotiate, nĩ ũkũhota gũthiĩ kwĩyandĩria hana biacara. Ũguo no njũrie erori aitũ, we ũrahũra biacara hau thiĩ ũmĩandĩkithie nĩgetha ũkorwo na mandacũ, ũkorwo na hinya wa kũruta wĩra. Nĩ wega mũno nĩ watarie ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha na mũrũri akorwo akĩnyita rĩ bata wa kwandĩkithia biacara rĩ nĩ ũrĩkũ? Reke njuge ona wandĩkithia nĩ tuge thirikari nĩraheana matenda, wĩtagio pin yaku ũketio rĩtwa rĩaku rĩrĩa wĩyandĩkithĩtie nĩ ũkũhota kũheana tenda ĩyo ũhana kambuni. Nĩ tuge rĩngĩ nĩwenda kũ export indo ciaku ũkorwo wĩ mũrĩmi mũnini kũrĩa macinani kũrĩa counties, nĩ ũkũhota kũ export indo ciaku kana gũtũma indo ciaku na nja. Ũkorwo wathiĩ gũ supply mũndũ nĩ ũkũhota kũheana invoice na ũhote kũrĩhwo ũhana kambuni, na okorwo nĩ andĩkithĩtio ũhoro wa magoti nĩ ũkũhota kũrĩha magoti maku handũ ha kũrĩha igoti ũrĩ individual ta George wa Ciuri, ũkũrĩha igoti ũhana kambuni tondũ kambuni ũcanjagwo gacunjĩ ka 30 harĩ igana. Nĩ twakorwo tukĩigua ũhoro wĩgiĩ biacara ici o toguo tũrathiĩ na mbere tukiuga nĩ imwe cia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna ngũrani marĩa biacara ici cikoretwo cikĩgwa moko-inĩ macio. Hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra mamwe ma moritũ marĩa biacara ici cikoretwo cikĩgerera? Reke nyambe njuge ona mbere ya twetie ũhoro wa mathĩna, biacara ici onjoria aya nini nĩo manyitĩrĩire economy ya bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩo marĩhaga magoti, andũ aya nĩo maheanaga mawĩra andũ aya nĩo matumaga biacara ici nene igĩe na input kana okorwo nĩ marenda products iria makwenda magasupply nĩ andũ aya nini. Na njuge atĩ o ũrĩa andũ a Kenya mareyandĩkithia noguo bũrũri ũrakũra, no nĩ tũkoretwo na mathĩna tũhana andũ onjoria aya nini tondũ wa mbere gũthiĩ gwetha mbeca nĩgetha wararamie biacara yaku yandandũke ti ũhoro mũhũthũ tondũ wĩtagio ũgetio taitũ, ũgetio indo ciaku cia nyũmba igatarwo, ũgakora andũ aingĩ nĩ marahinga maitho kana nĩ maracai gũthiĩ bengi gwĩtia tũbeca nĩgetha mararamie biacara. Wa kerĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo infrastructure, okorwo nĩ kũrĩa mawabici marĩ kwĩna wagi wa maĩ, thitima nĩ irengirwo, thitima ciĩna goro, gũtirĩ mabarabara. Ũngĩthiĩ ta mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtagwo Agĩkomba kwĩna biacara nyingĩ mũno no mena mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa infrastructure. Ũcoke ũrore atĩ andũ aya mwene biacara kaingĩ nĩ makoragwo na kaũndũ ka management, ũgakora atĩ ũrĩa marathondeka biacara ciao matirĩ na ũgĩ ũcio mũnene wa kũrora mbeca ciao ĩrĩtagwo cash flow, kũrora balance sheet ciao, mathabu mao matirĩ. Ũgakora mũndũ ũretagwo manager nĩwe mwene biacara, nowe accountant, nowe marketer, nĩ ũreka maũndũ mothe. Ũgakora biacara nĩ ĩrarega gũkũra ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkũra. Ũndũ wa kana rĩ, thĩinĩ witũ nĩ ĩracenjia na ihenya mũno ũhoro wa tekinoronjĩ. Ũgakora we mũbiacara mũnini tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo kana ũhũthĩri wa makompiuta ndũrĩ nayo, rĩu ũgatigwo ũrĩ manual, ũgakorwo atĩ we ndũngĩhota gũthiĩ na ihenya ũrĩa makambuni marĩa mangĩ marathiĩ, na tekinoronjĩ ĩgakorwo na goro mũno. Kũgũra kompiuta ũmũthĩ ũyũ laptop ĩmwe nĩ hakuhĩ ngiri igana rĩmwe, ũgakora mũndũ arĩ on manual system ĩrĩa arĩ nayo, ũgakora rĩu kambuni ĩyo nĩ ĩrakundera hanini. Reke tũcirie ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa biacara ici nini cikoragwo cikĩhĩtũkĩra. Hihi no uge thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhotithia biacara ici kũhĩtũkĩra magoti gũkorwo atĩ makĩmonithia nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩonjorithia? Reke njuge kwĩna ũhoro mũingĩ mũno wa taxes kana regulations cia bũrũri, na nĩkĩonaga andũ aya milioni 5.6 mateyandĩkithĩtie makoragwo makĩhitha handũ
tondu maumiria mutwe mundu wa mbere kumacerera ni Kenya Revenue Authority magakiro kirehe VAT kirehe igoti riaku na nikio turakena tukiona ati munene wa bururi ni aratugana na andu aya akamariria tondu kinya kumariria ni kumahe motivation ni kumahe hinya na gwiciria ni wega muno thirikari ona irore ati andu aya ri handu hauko makehitha ri niki mangikwo nigetha makorwo makiyumiria nigetha mahure biacara matena guoya mbere atukinyite he uria thirikari ingika nigetha gutigira ati biacara ici ni ciakorwo cigikinyanira ni turiga kuona bururi wa Kenya aini makiro mathi state house na gukorwo kwina mbara hi noguo onjoria nini mahotete mararemwo no gukorwo makinyitana na makorwo makiari na mugambo umwe reke njuge andu aya milioni ici akuhi mugwanja a onjoria maretwo Wanjiku kono manyita de umuthi no makona mugambo munene muno taru onjoria ya nene aya adanduku metagwo KEPSA Kenya Private Sector Alliance makona micemerio yao mahura thimo mahurira president thimo makeroka East State House magathi kwaria maundu mao no onjorithia ya nini matie mahota kuingira makona voice iyo itagwo mouthpiece nigetha wona maria munene nake akarugamia ngari akameterera na akamariria ni wega ona tukimera koguo ni wega tukorwo tugetha solution kana tugetha kihonia megwika atia riu nigetha uhoro ucio mugambo utuike gukorwo ati ni uraiguika reke njuge 20 keneni kaundu kega muno marekire ria maracemanirie kuria Strathmore Business School na maratoka maria akuhi andu 7,000 onjoria nini na nirakionire mutongoria bururi aroka na rake mariria uwe iyo ni step njega muno na tukakena turonire ati His Excellency President Uhuru wa Kenyatta nira merire mweri ucio ungi ugikinya reke tuke twaranirie ringi nigetha tuone kana thirikari yake ni reka uria yeririe andu uguo we uratuthikiriria we mwonjoria munini thondeka association thini wa county yaku nigetha county icio 70 ithondeke apex organization ya SME nigetha makorwo na mugambo wa ku negotiate kana kwariria thirikari ona ku negotiate mabiacara mangi thini wa Kenya kana nja wa Kenya ni wega muno riu niki tuthie thini wa ikinya rigie ura tungota gukorwo tugika nigetha biacara ici na mbere gukorwo cigikinyanira kuringana na tondu mutaramu wigie maundu ma wonjoria ri thirikari na tengika nigetha gutigire na ati biacara ici ni ciakinyanira tuthie kinya gwa ikinya reke njuge undu wa mbere uria thirikari ingika niguo munene wa bururi arekire gucemania na andu acio na kumariria tondu mucemanio ucio ni twathire tuhana Optiven na moralo iria yari kundu ku mucemanio ucio kuria Strathmore yari moralo njega muno na andu makigia hinya wa keri thirikari no rori atiriri mwonjorithia uyu munini ungira kuma mwaka wa 2012 kinya 2016 ni twahotire biacara milioni 2.2 ni ciakuire they close shops makihinga uguo biacara ciakuire niki no tuhote kurora atiriri niki thirikari ingika undu wa mbere ni no turie thirikari ikorwo na bengi ingiheaga ahuri aya a biacara nini mukombo matagwitio security matagwitio maundu maingi nigetha bengi ici ri ikahota gu support murimi uyu munini na akahota kwandanura biacara yake undu wa gatatu ri mentorship no to ni atiriri thirikari no encourage aya anene ahuri biacara nene makanyita mundu akanyita andu 5 andu 10 makaheo utaro wa kumanage biacara ciao utaro wa kurora biacara wa kuongerera capital yao nigetha makagia na ugi wa kumanage biacara ciao thirikari no irore yuge atiriri andu aya marahinga biacara ri aya 2.2 million ri mahingire niki muno ni kwaga capital na magoti no tuge atiriri miaka 3 ya mbere thirikari iheane tax holiday ati wona ngugi aregister kambuni yake wina miaka 3 ya kwiyaka utakuriha igoti no nigetha uqualify ndukarehe igoti wandikire andu 5 reke njuge kambuni ici milioni 7 ri ingĩandĩka andũ erĩ acio nĩ andũ milioni 14 ũguo ũhoro wa mawĩra nĩ twahinga rĩu anina mĩaka 3 ũgakĩnja kũrĩha magoti na kũrĩ mabũrũri mekaga ũguo nĩgetha tũhote kwencourage arĩmi anini magĩe na foundation ya kwĩyaka undu wa kana mbere tuthite hau uguo ri ni tukoretwo tukiona uhoro wigi biacara uguo uhoro wigi magoti na ni tukoretwo na imwe tugimetha tutabare ya Kiigunyi kia wonjoria nigetha moke maturi mabiacara maria mararuta na angi matirenda kuonekana ni tondu wa magoti maria marakorwo magitio ni thirikari hihi wahota gutuhutiria ni magoti mariku marakorwo me iguru muno tondu no koti magoti mothe reke njuge thiini wa bururi wa Kenya miaka iyo ithirite 3 ni tuonete magoti makiongererwo muno tariu wona wathamia mbeca kuma Optiven ithie kuri muthikiriria ukariha gacunji ka mbeca icio na we no transaction ureka ucoke rore magoti ma maguta maria marongereirwo ucoke we mwenye biacara wona athondeke mbeca ciaku thirikari yo ya gacunji ka 30 harĩ 100 wona weka mathabu maku mwisho wa mwaka ucoke kondoreka wonjorithia VAT ni 16% ni magoti macio maringanirwo
na wakorwo wikawira mukawa kuri citagwo levy cia mikawa 2% kuri na service charge wakorwo magoti macio wa maringanira gacunji ka 67% urari ha thirikari riu gatigwo na kanyamu kanini ka expansion na no tugie thirikari kono yongerere andu aingi aria marari ha magoti nigetha inyihie magoti macio ni turonire bururi wa Ghana ukinyihia magoti kinya VAT ikanyihio tax ya import ikanyihio na ukona riu andu othe marorete Ghana guthi ku invest ku uguo thiruhana andu a Kenya kana thirikari ya Kenya tutige kuongerera magoti muno tuongerere base nigetha tu encourage SME makao mari aingi nigetha arihia magoti ri to optimally ariha igoti twina ringi makambuni milioni 5 mariha magoti no tha ici ni andu nini muno kana ni kambuni nini muno ihotaga kuriha magoti thiini wa Kenya. No kurukia horo wigi mentorship kana andu ni mabati gukorwo magicokanira makorwo makiheo o githomo nigetha mahote kumenyana marakora biacara hihi na njira nguhiri tungihota gwika ati ugu reke njuge na njuri andu aria mena makambuni manene no hote kuga atiriri we waheana mentorship uhana kambuni nene thirikari ya consider gakwira atiriri ni waheana mentorship ni ukuheo some benefits wahuthira mbeca cia mentorship ningi ni ukwirwo mbeca ici ri ni ku itiku treatwo ta taxable ndukuhurwo igoti taithi utuhana optiven o mweri ni tucemanagia na ahuri biacara makiria maigana rimwe tukamahe utaro uria mangihota kwararagia biacara ciao na ni hana George Washington ndimwandiki ni nyandikita ibuku ria kwira andu uria unginyagia biacara yaku kari kanini moving from small to a business empire na ni hetha tuhote kumahe motaro macio tondu taithwe hana entrepreneur George Washington ni ndageretie biacara 15 ikigwaga uguo ndingenda muthikiriria witu agerie biacara muthigwe na tondu ni menya kega tumire gwe ri riu tukamahe horo ucio nigetha nao mandanduke na mahote gutengera gukira ona gukira optiven ndingenda gukorwo ngiriga tondu no korwo kihutia ni wambirie biacara ta 15 cikorwo cikigwa utugethaga solution hihi niki giatumire biacara icio igwe reke njuge muno wanje biacara tabaguthie tukakihoya mbeca no wahoya mbeca icio ukamenya ati biacara ureka ndirahota kuriha maruni macio biacara imwe yakwa ndokire ngari ciothe kiendio ni auctioneer tondu ndihoti kuriha maruni iri ingi ni guthie partnership itari njega mukarekanira na mundu no mundu ucio ni mukora na we nduramenya uguo ria tukumenta andu tumeraga andu utanathie partnership aborore partner waku ahana atia kana mwina vision imwe kana ni mundu urenda gugutunya mbeca undu ri ungi ni uhoro wa gute mbeca hari transactions ringi regulation igacenjia ugakora biacara ri mahuthiro maku ni manene gukira mbeca iria urona riu ukaenda kuhinga biacara yaku na ndirakena tondu riu maundu macio ni matuthumithitie maundu mangi maingi ni magucikaga mwaki uhoyagwo kuri uri kuga ikorwo wanagwa no hota gukorwo kinyite gukinyite kiu ni kioneria kiega oreke twicirie horo wingi biacara ni turathie county to county riu gwiciria twi thiini wa buri wa Kenya no atia county cingika nigetha gutigira ati onjire me thiini wa county ni makorwo makigunika reke nyambe njuge ati thiini wa thirikari cia county thirikari 47 muno ni ikorotwo ikiuraga ni mararinga mwonjorithia thimbo agakua tondu anjorithia mathite maga supply indo county mundu akauta wira mugwaka mabara no county itirariha riu tura thiini wa records county cina bilioni 44 bilioni 44 matarihite onjoria nini thirikari nene onayo ndirariha na nio maroraga SMEs mena bilioni 100 matari mariha mwonjoria munini kinya kirato ni giathirire athia kurandura na tanandura kerwo we facilitation ni mbeca ici na ndari ararihwo riu kona mwonjoria munini ena mathina maingi muno thiini wa corruption kana thiini wa counties no njurie governor othe aria mari wa counties reke maranirie oguo munene wa bururi araranirie na njurithia a Nairobi we uri wa county niwe president wa county ita onjoria aku othe thiini wa county mwaranirie nao nigetha mumahe motisha kana motivation ya kuruta wira turathie kuria county ya Nyeri urakora mwonjoria munini arakinyangwo na maguru signage ciake ni temirwo ni keneha riu we watema we keneha watema signage ri mundu ni okurihaga ni uriha mushara waku tukona ati honge cia thirikari ni ibati kuhurwo kiboko tondu ndio mara frustrate mwonjoria munini ino Nairobi ino ukihugura guo ni unyitirwo ni kanju na mundu uranyita we uramunyita ni urihaga mushara waku nditukwenda thirikari icenjie meciria mao mamenye ati employer wao ni mwonjoria uyu munini matige kumuharas kumunyita kumukinyanga na buti ni undu ucio ndungenagia muno tondu mundu ni urihaga tax niwe supportaga thirikari na niwe urakirieti mawira thiini wa bururi wa Kenya na gwicira kuringana uri no korwa anahutio ni thirikari anahutio ni kanju ndanehitha rungu rwa metha niki tucirie horo wingi imwe ya makinya mamwe thirikari fito korwa ikinya ni kurehe onjoria othe hamwe thiini wa metha ni makora makiaria katwire horo wingi uhoro ucio reke njuge ino itagwo round table uhoro ucio ni mwega muno tondu menye onjoria moka round table iyo
matikwenda buruka ya kumarĩrĩria mathina mao. Tarĩu mararagĩrĩria ũhoro wa mũnene wa bũrũri direct eyeball to eyeball, na mũnene wa bũrũri kinya arate speech yake aragwenda kũmĩthoma tondũ ĩrathondeketwo wega mũno, na ranjia kũmarĩria tondũ nĩraiguire ahutio ngoro onake, na tũrakena mũno tondũ ĩyo nĩ motivation ya ithuĩ tũhana onjoria anini atĩ mũnene wa bũrũri nĩagũtũthikĩrĩria. Rĩu no twende the same ĩthiĩ kũrĩ counties nĩgetha round table icio rĩ igakoragwo o mĩeri itatũ onjoria nĩmacemania na nĩmaria, na tũkinya moke othe milioni icio 5 kana 6 nĩmabatiĩ gũcagũra anene ao nĩgetha magatwara mateta mao na magacoka makarania na thirikari. Na ona tweka ũguo ũyũ bũrũri no gũcenjia ũgũcenjia. Ketoro ikinya rĩa mũthia rĩa thirikari batiĩ gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩyakorwo ĩgĩteithĩrĩria onjoria. Reke njuge thĩinĩ wa capital thirikari nĩgeretie kũrehe uwezo, ĩkarehe youth fund, ĩkarehe mbeca cia atimia, no mbeca ici ciothe wona wacirora tarĩu nĩ njaragĩria youth mũno tũkamoria harĩ mũndũ ũraheo mbeca nĩ thirikari cia youth ndũngĩona guoko ona kũmwe handũ ngiri ĩmwe. Ũguo hena kaũndũ gatokĩte wega, no twende gũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ĩno act 2012 ya SMEs ĩrĩa marĩgĩcitire na makiuga maũndũ maingĩ mũndũ magwĩkĩra onjoria nini, kono meke ũndũ ũcio rĩ no magune onjoria nini. No mũno thĩinĩ wa capital thirikari ibatiĩ gũka na bengi ĩmwe nene, ona no mamĩte biacara bank, na bengi ĩyo nĩ purpose ya SMEs. Angĩkorwo we ndũkinyĩtie bilioni 1 nĩ gũthiĩ bengi ĩyo ũheo, macoke maheane waivers, tiga gwĩtia SME title akĩrutire kuna nĩ register kambuni nĩgetha maheo mbeca icio rĩ na magatrainwo rĩ nĩ makũhota kwararamia kana kwandandũra biacara ciao. Tũthitũ wega tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda gũkũnengera nĩgetha ũtare onjoria marakwĩrĩra tũkĩrĩkĩrĩria. Reke njuge we wĩ hau na wĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mũronire atĩ bũrũri wa Kenya andũ aingĩ mũno nĩ maroka kũhũra biacara gũkũ thĩinĩ wa Kenya, na harĩ mũgeni ũrokete kuma CNN arauga we nĩ athiũrũrũkĩte mabũrũri ma Afrika no ndarĩ ona bũrũri ta Kenya mwega ta Kenya wa biacara. Ũguo we wĩ hau una biacara yaku ndũgakue ngoro, tindĩka biũ, thoma ũhoro wa biacara yaku, ũria mataro kũrĩa andũ arĩa mahũrĩte mabiacara, na ndũgetigĩre ona korwo nĩ gũkomba mbeca icio nĩgetha wararĩrie biacara yaku, tondũ Kenya nĩ bũrũri mwega wa biacara na nĩ tũkũhota gũkorwo by the year 2030 bũrũri ũyũ ũgakorwo wĩ mũirĩtu mũthaka mũno, mũndũ wothe arenda gũka kuo. Ũguo ũrahũra biacara kwĩna chance nĩ araramie. Ciugo cia mũico na mũndũ angĩenda gĩkuona kũ. Reke njuge tũrĩ gũkũ Barclays Plaza gũkũ Nairobi, no tuone thĩinĩ wa Facebook George Waciuri kana Optiven Limited kana Twitter George Waciuri, kana nĩ tũkorwo na mĩcemanio ya mentorship gũkũ 15th floor rita rĩmwe thĩinĩ wa mweri, kana off Friday nĩ tũkorwo na mentorship ya andũ ahũri biacara tũmĩtaga FB live, ũgakorwo harĩa Friday kuma thaa 9 kinya thaa 9 na ndagĩka 30 tugakorwo tukiaranĩria ũkoria kĩũria tugakwa device, na arĩa marĩ nja wa bũrũri no ũthiĩ thĩinĩ wa rũrenda www.optiven.co.ke na mabuku makwa nĩ kũmona hau rĩmwe rĩtagwo Solele Kanigo, rĩrĩa rĩngĩ rĩtagwo How to Grow Your Business from Small to a Business Empire, na tũheanĩte thiri ũrĩa twĩkĩte Optiven tugakorwo tũrĩ kambuni ĩrakũra na ihenya mũno thĩinĩ wa Africa, na tugakorwo tũkĩandĩka makĩria andũ 300 na tugakorwo na kĩoneki gĩa kwandĩka andũ 30,000. Ũguo ũrĩa twĩkaga Optiven no twende wĩke guo nĩgetha nawe kambuni yaku ĩhote gũthereba. Nĩ wega mũno tugacokia ngatho cia mwanya nĩ njũ nĩtũgwĩta nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtũkĩrĩra na maũndũ maingĩ mũno megiĩ wonjoria. Mũrori wakwa no akorwo kĩigua nĩ atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, na ningĩ angĩ makiuga kamwe gĩkoyaga ndĩrĩ. Onjoria nĩ marabatara gũkorwo makĩnyitanĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ makorwo makĩrĩ na mũgambo ũmwe nĩgetha challenges ici marakorwo makĩgerera moritũ na mangĩhota gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkũria mahote gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra, na kĩu nĩ kĩmwe gĩa kĩoneki gĩa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa wonjoria. Tũkwamba gũikĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.